Itua rĩa igoti ITUGIRU rĩrĩa rĩrarekereirio mũthenya wa ira rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi iria ciretetagĩra andũ a hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩtiamũkĩrĩtwo na ũhoreru na ũmũthĩ nĩ gũtabanirio mĩrũrũngano mwena wa gĩcũa-inĩ ya kũregana na itua rĩrĩ. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũndũire na mathako yugĩte gwĩka ũrĩa wothe kwahotekeka gũtigĩrĩra itua rĩa igoti rĩtikũrutithio wĩra, na kamĩtĩ ĩno yugĩte gũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ya gũthondeka watho ũrĩa ũgũkorwo nginya na ihera rĩa arĩa othe marĩnyitĩkanaga mĩtugo-inĩ ya hũra ũmwe. I can assure you that we are going to make what is practically possible to make sure that this kind of ruling does not see the light of day. We emphasize our recognition of a union between Adam and Eve and not Adam and Steve. Meciria o ta maya nĩ mayanĩtwo nĩ mũmbunge wa Homa Bay Peter Kaluma ũrĩa nĩwe wathire igoti-inĩ kũregana na ikundi cia hũra ũmwe gwĩtĩkĩrio na kwandĩkithio bũrũri-inĩ, akiuga nĩ agũcoka igoti-inĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 27 gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩraheana kamweneni ga kwandĩkithia ikundi ici gĩtikũrutithio wĩra ona hanini. The judgment renders sex or gender a fluid concept. The judgment also will collapse the spaces and opportunities that we have established for women after decades of hard fight. Atongoria a kĩndini matitigĩtwo na thutha kũheana maoni mao, na kwa mũhiano ahunjia a Gĩithĩramu Sheikh Mohammed Alifan na Sheikh Katatha Abu nĩ morĩtie President William Ruto aigĩrĩre ndereti-inĩ ĩno na aheane mũrũgamo wake. Ambia Rais William Ruto yeye ni Mkristo anayekwenda kanisani saa yote pamoja na deputy wake pamoja na wake zao. Tafadhali, hili ni jambo la kuharibu maadili ya taifa la Kenya. Tunataka kuwaona wabunge wajitokeze kwenye bunge, wawe ni wenye kukemea jambo kama hili, na tunawapatia mwezi huu mmoja, muwe ni wenye kuleta huu mswada kwenye bunge na iwe ni yenye kupingwa. Atumia atongoria kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte atĩrĩrĩ nĩ itua rĩratiga ihiko gwati-inĩ gũkorwo atĩrĩu na ihiko cia hũra ũmwe ciaya kwanjĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa. Hebu nambieni, rais akija, halo, itakuwaje? Akenya IKIRO nao nĩ maheanĩte maoni mao megiĩ kana igoti nĩ rĩrabatie gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi ici. Kama wanyama wenyewe, dume hawezi padia dume mwenzake, ama kuku jogoo hawezi padia jogoo mwenzake, sisi kama binadamu mbona tu tuko na tabia kama hiyo? Hivyo tunaona itakiuka maadili yetu kama jamii, hata kama Waafrika, kama jamii yetu ya Wakikuyu. Omba hiyo kitu isije ikaendelea hivyo kulingana na vile koti ilipoamua. Tunaheshimu koti, na sasa hao watu bado ni watu kama sisi, lakini hatuwezi wahukumu sisi. Being gay or being lesbian, there is nothing wrong with that in itself. The only crime that is prohibited in the penal code is the act itself. Court said from the very beginning, Honorable Kaluma's application was misadvised, was ill-conceived. Handũ-inĩ ha KAMITI TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa GWITIKIRIA.